Na ngĩkorwo we nĩ ukwenda gũikara hakuhĩ nani, no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia, na no njeke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha? Ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio Madaraka. Na gwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge. Tondũ waku nginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ, gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio, tondũ we arĩ wakwa. Inooro TV, mũciĩ wa thinema mwaki, ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ, na rĩu nĩ tũkũingĩra ndereti itũ ya kerĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ĩno nĩ ndereti ĩrĩa tugaga nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Dreamland Merchants Limited. Dreamland Merchants Limited ona ũngĩmatuĩria mũno headquarters ciao nĩ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ, kũu nĩkuo makũrĩire mũno nĩkuo moĩkaine, ona tũka makĩna mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Ndĩna CEO wao etagwo Erastus Gĩthĩnji. Erastus Gĩthĩnji nĩ agũtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩgũnda, kũrĩa guothe mena kĩndũ, kũrĩa guothe na namba icio cia thimũ ũngĩmacerera atĩa, ũngĩmakora kũ, na guothe mũno ũcio wa Gĩkũyũ tondũ nĩkuo mena mĩgũnda ĩrĩa mĩingĩ mũno matigarĩtie. Nĩ agũkorwo agĩtwĩra ũrĩa tũngĩkĩmĩona na ĩha. Ũngĩkorwo na kĩũria kana wonini nĩ ngũkũũrĩria na nĩ ũkũndũmĩra haha 22488 nĩ namba itũ ya SMS gũthini wa studio, kana ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV ũtũme kĩũria gĩaku hau nĩ ngũkũũrĩria. No mũndũ gwĩtwo Erastus egũkorwo agĩkũhe namba yake maita maingĩ nĩgetha ũhote kwanĩria nake na ndora makĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa ofici. Erastus Gĩthĩnji, good morning. Good morning. Kũhana atĩa kũmenya twĩrĩgaine? Nĩ kwega biũ. Ũrĩ okuo? Twĩna thayũ. Na no tũrakĩruta wĩra kũrĩa Gĩkũyũ. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakwenda rita rĩa mbere ndũgĩtambũrũkie wega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Erastus Gĩthĩnji. Yes. Na nĩ niĩ CEO wa Dreamland Merchants, na Dreamland Merchants nĩ kwendia twendagia mĩgũnda kũrĩa Gĩkũyũ na environs cia Gĩkũyũ. Koguo Gĩkũyũ nĩ tuge constituency yothe. Gĩkũyũ constituency yothe. No nĩ njũmona kendia kũngĩ no rĩu mũthĩrĩra twambe concentrate na Gĩkũyũ. Twanendia kũndũ kũngĩ na kũngĩ ta Girigiri, Naivasha, no mũthĩ tũra concentrate na Gĩkũyũ. Tondũ Gĩkũyũ nĩkuo tũmĩnjĩte mũno mĩaka mĩingĩ. Ta njĩra Dreamland Merchants mũkoragwo ha? Dreamland Merchants thĩ twĩ Gĩkũyũ taũni, nyũmba ĩtagwo Eureka Towers. Kenyandĩka kahora Eureka Towers. Na nĩgetha ndarĩrie mwĩroreri wega rĩ, wĩ Equity Bank rĩ, nyũmba ĩyo ĩrĩ opposite Equity Bank ĩtagwo Eureka Towers Business Center, na hena Eureka Towers na Eureka Towers Business Center, but nĩ nyũmba ĩmwe nyitanĩte gaikorwo ĩna mabiacara maingĩ. Harĩ no riganĩtie na igoti? Nĩwe ĩriganĩtie na igoti. Igoti rĩa Gĩkũyũ, Gĩkũyũ Law Courts. Ĩno building ĩno ĩ haha? Exactly. Okay. Rĩu ithuĩ tũrĩ second floor, room BC04. Cokera rĩngĩ atĩ Eureka Towers njoke second floor? Second floor. Na ndĩtũrithie hau tondũ kũrĩ customer marokĩte hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga haha Gĩthĩnji ndatarĩria rĩ, kũrĩ customer mokire na magĩtuĩka amwe akũra, ũgakora marathiĩ kũrĩa gũtarĩ kuo. Mũndũ a insist arenda gũthiĩ kwa Dreamland Merchants to second floor, room BC04. BC04 ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ marangi mũndũ angĩmenya na ihenya? Wabici itũ nĩ blended wega na rangi wa green na red. Green and red. Ma nĩ marangi mahũthũ mũno kũmenya na ihenya, rangi wa green na wa red. Na nĩ mwandĩkĩte Dreamland Merchants Limited. Nĩ mwandĩkĩte wega biũ. Kabrand wega. Haya, nĩ mũrĩ namba ya thimũ? Namba ya thimũ twĩnayo nĩyo 0716 28 18 72. Mĩcokere rĩngĩ 0716 281 872. Cokera rĩngĩ ĩyo nĩ ngũkũnogithia biũ nginya nĩgetha tũmĩingĩrie mũtwe, kana wĩna ĩngĩ nĩ igĩrĩ? Nĩ tũrĩ namba nginya ĩngĩ, ona ĩyo ĩngĩ nĩ hũthũ mũno, nĩ 0728 97 28. Cokera rĩu gĩtũhe cierĩ wega nĩgetha mũndũ anyite, tondũ hĩndĩ ĩyo ũkũgwetaga rĩ, kwĩ mũndũ akorwo nĩ karamu egũcaragia. Namba itũ ĩrĩa wabici nĩ 0716
281 872. Ewe ingĩ nayo nĩ 0728 97 97 28. Andona ciandĩkwo harĩa screen-inĩ koguo namba ĩyo nĩ 0716281872 na 0728979728. Kanjĩra atĩrĩrĩ, ona tũraingĩra kĩrĩa woka nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, kuma rĩa twĩrĩgaine ũkoretwo ũgĩka atĩa tondũ ndũgĩkoretwo haha? Niĩ Njoroge kuma rĩa twĩrĩgaine ngoretwo ngĩcugurikĩra customer, nĩ wakĩririkana mũgũnda ũcio tũrendagia wa 400, customer nĩ marespondire wega mũno na aingĩ nĩ marĩhire mĩgũnda ĩyo na marĩha rĩ tũgĩka atĩ tũrathondeka documentation nĩgetha tũmagarũrĩre ciũke marĩtwa-inĩ mao. So far rĩ arĩa marĩkĩtie title ciao ciĩ ready no magĩre wabici anytime mangĩenda. Yes. Na koguo ũranjĩra atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno we wendagia mwĩta Dreamland, title yayo ĩkoragwo individual title ĩkoragwo ĩtiarĩ? Ithuĩ tũkĩendia title individual ĩkoragwo ĩtayarĩ, twendagia mũgũnda title ciĩ tayarĩ nĩgetha customer agũra rĩ hatirĩ na ũndũ wa gũtinda atĩ kũmwĩra atĩ etereria atĩ andũ marĩkie kũrĩha. Aca warĩha kĩaya gĩaku gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria ũgarũrĩrwo mũgũnda waku. Nĩtũthiĩ rĩu kĩrĩa wagĩũka nakĩo no nyambe kũmenya atĩrĩrĩ Dreamlands tarĩu mũkĩanjĩrĩria mũgũnda wa mũkĩanjĩrĩria kambuni ĩno ya Dreamlands harĩ kĩrĩa gĩamũtongoririe na harĩ kĩrĩa kĩmũnyitagĩrĩra nĩkĩ kĩmũtongoragia? Ithuĩ Njoroge itugĩ citũ nĩ honesty na wĩhokeku. Ona ngwĩciria noyo honesty noyo wĩhokeku ngwĩciria nĩ integrity na honesty. Ngwĩciria integrity no tũmĩte rĩrĩ waragania yani gwĩciria kĩndũ mũrahitha kana wĩigĩrĩrĩki na honesty na rĩu mũgĩkorwo mũkĩhokekete tondũ no nginya tũkorwo mũrĩ andũ kwĩhokeka nĩgetha tũmwĩhokere mbeca citũ. Nĩguo na ithuĩ mũtũnengere kĩrĩa tũmũnengera mbia mũtũnengere mũgũnda tondũ ta ithuĩ kuma rĩrĩa twatuire kwendia mĩgũnda rĩ actually andũ aingĩ nĩ magũrĩte na ithuĩ na gakorwo mena title ciao angĩ makĩte mĩciĩ yao. In fact ona kũrĩ hĩndĩ rĩmwe ndĩũka ngũthakĩre ka testimonial kĩrĩa video cia andũ arĩa managerera moko-inĩ manyu managerera moko-inĩ maitũ. Ũmũthĩ woka nakĩ? Ũmũthĩ ndoka na mũgũnda ũretwo Joy Gardens wĩ Gĩkũyũ. Joy Gardens Gĩkũyũ. Mũgũnda ũcio ũrĩ bara ĩno ĩrekĩrwo rami mita 200 tu, just 200 meters away kuma harĩa mũgũnda ũcio ũrekĩrwo rami na nĩ mũgũnda tũgaĩte 50 by 100 tũkawĩiriga wega tũgekĩra beacons nĩ visible beacons citũ twĩkĩra beacons na tũgekĩra kabaibu karaihu ka white koguo nĩ ikoragwo irĩ visible. Ngwĩciria tũngĩthakĩrwo mũgũnda ũcio ndĩrawona na ndĩrawona nĩguo rĩ ĩyo nĩ bara ĩyo njerũ ĩrakũi kuma Gĩkũyũ ĩgathiĩ nginya rĩu tũrendia mũgũnda. Ũngĩrora itũra rĩa Gĩkũyũ nĩ itũra rĩkũrĩte mũno. In fact nĩ kũndũ yani ũngĩrirĩrio na gũikara. Na ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ rĩu nĩtwakinya mũgũnda rĩu? Nĩ twakinya mũgũnda nĩguo harĩa nĩho ra branchira hau nĩho ndĩra branchira ngaingĩra mũgũnda. Ũngĩrora bara citũ Njoroge nĩ twĩkĩrĩte maramu koguo na mũndũ angĩgũra kĩea kũrĩa yani ndarĩ na kĩrĩa ndai na challenges cia gũita material. Ũroka ũgaita material na ũkambĩrĩria gwaka immediately. Tĩri nĩ red soil nĩ mũgũnda mwega nĩ ndona. Na sekenjĩria tĩri horo wa mũgũnda ũyũ ndona twa branch kuma barabara ya gũthiĩ Suswa tiguo kũu no Gĩkũyũ taũni nĩ area ya Gĩkũyũ taũni thiĩte hanini Kamangũi ndona twahĩtũkaga taũni ya Kamangũ. Haha wa branch nĩ hwanjĩra nĩ mita 200? Nĩ mita 200 kuma bara ĩyo ĩrekĩrwo rami na actually nĩ yakĩtwo 80% tondũ bara ĩkĩrĩmĩtwo wega ĩgatige gwĩtwo rami githĩ ndĩkĩrĩ njake 80% na kũrĩa ĩgĩkĩrĩtwo rami nĩ ta nuthu yayo. Let me ask another question. Mũgũnda ũyũ rĩ hau ũrĩ ndona nĩ handũ ĩyo bara nĩ ya gũtonya mũgũnda thĩinĩ yani ningĩ tũ branch gaka tũingĩre mũgũnda thĩinĩ bara ĩyo nona ndarĩ nene ona no bara nene Major Road tondũ ngĩrora rĩ nĩ bara ĩtuĩkaga nĩ gwĩkĩrwo rami nayo ĩthiĩ nginya nyitanie Gĩkũyũ na kĩrĩa na Limuru ĩthiĩ nginya yumĩre Maĩ Mahiũ ĩtuĩkaga nĩ bypass by the koguo rĩu mũndũ kũgũra mũgũnda ũyũ rĩ aragũra mwena yothe ĩna rami aragũra mwena yothe ĩna rami nĩ kuga atĩ mũgũnda ũcio in the near future rĩ mũndũ ũcio arĩkoragwo akiuma rami-inĩ akaingĩra gwake. Tareke njũrie kĩũria kĩngĩ mũndũ ũtarĩ wathiĩ Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ gũkinya gwatĩa nĩtuge mũndũ e Nairobi reke ngũtware Gĩkũyũ bwana tondũ Gĩkũyũ rĩ it's a place nĩ kũndũ yani kũrakũra na rĩti nene mũno na nĩ gũkũrĩte ta rĩu ũngĩũka Gĩkũyũ rĩ na ũraruta wĩra gũkũ rĩ ndũrabatara ta niĩ ndauma Gĩkũyũ
thina themu githi gukinya na themu na nuthu nyuma guku so ni handu na no rakimenya no kona to jam kidogo ni kuga yani Gikuyu ni kundu kuria kwega muno ngigithia na ihenya wake gwaku gwa guikara na ukoragwo kiuma gwaku githie wira koguo ni ta alternative njega muno ya gukira na gukumena wa Islands. Yeah, it's a very good alternative todo actually wa yakwendere jam it's the best road area to that so far Gikuyu ndungikorwo ina jam ya gwikati no ndikigwa muhano utakiambu mwe advantage ya gukorwo atiriri mundu no access ke Gikuyu na njira nyingi muno to imwe Gikuyu no access na njira nyingi to no access through southern bypass na Waiyaki na njira icio ciere guti handu ngucemania na jam in fact ono ikogi karari utamugunda uturendia ri ni kuga yani within 45 minutes ukiruta wira CBD we CBD we wira-ini. Haya mundu angenda kwigwatira mugunda uyu ri ekwanjia atia? Wambere ni wambe uke Gikuyu wabici ithi Gikuyu tukorwo na maundu matatu tukorwo tukirumirira that is uhoti na wendi na value ya kirio ragura woka Gikuyu ri twamba tugakuria kirio renda mugunda uri urenda tondu wa mbere no ukorwo kienda mugunda ucio wa 1.4 toru tikire mundu tangienda kindu kiega no ringi uhoti waku ri ringi urakwira ukugura mugunda wa ciringi 400 kana ukwenda mugunda wa milioni 3 na 200 twamenya kirio urenda ri then kumania na hau tugakuoya tugagutwara mugunda tugakuonia migunda itu then tugoka riu metha-ini tugakuhe documentation nigetha uthii weke due diligence. Haya 07 281 872 adimicokere ringi igire tokore ndumenda kunyita igire ni 0716 28 18 72 na ndiko jese winenge na henenge ya 0728 97 97 28. Reke direra kwa kumaha Joy Gardens ndo mugondo ndiragiri kwiyuria ndona hau rami kinyete ndona ratonya handu hanini ugakinya hare mugondo ri mugondo cio raimatia turikirike kile kile mundagenda kwa kwiyuria yes ucio ni mugunda tubacirire thogora turawendie na 1.4 million ni milioni 1.4 na value ya mugunda ucio bwana Njorogeri it's quite in the near future to get mwako mugukari ukorwo chutite gwathie nginya milioni 3 na kindu na rajira murahota kwendia tha icio tondu mutiaguri mutinde mwagurite tene atha icio ngigura tha icio ndungiendia mbeca icio tha icio acia tokengi ungigura mugunda kon hindi ndiragura ri ndingihota kwendia uguo no ndiwendi kuma milioni 1.7 nginya milioni 1.8 no tha icio migunda itu twagurite tene ri kahinda ri nitwahota gwikira kiratu-ini kia muguri tondu uria economy hana nijo na tutikuingira tutino kundu gwake farafara ni jake ciarami tondu twahota kwirwo ni uteti turahura tutikire kwira uteti tukire kwendia mugunda ni actually ona uteti DOA no Gikuyu ni kundu gwake fara in fact 90% ya Gikuyu kundu kuingi ni kwarami farafara ni ciarami ugithie accessibility ri tijire emwe tari mugunda uyu ri no ugere njira maita maingi no umite Gikuyu ri no ugere fara ino ya udire uthiire Karai umire ruthigite na thutha fara yo yothe ni rami niguo then nigetho joinire fara iwere kirorami ya guthi mugunda-ini uriku aya ungigera ino ingi ya Kamanguri ni uguthi nayo wakinya haria hetagwo wahindikia udire he fara ingi proceed tegathi nginya Kamangu nayo no rami ithiite nginya Kamangu town then ni kumania na hugithi ndukire o mugunda-ini kumania na hauri no ugere no ngi athogoto fara icio ciothe network ni njega na ni rami nikondo gukuhe nikyo harakuhe ni ndu wakira koguo 1.4 million is good value for the money. Yeah, it's a good value for the money. Haya ni njondo nayo katuna Joy Gardens ni ndu wajira mwena riri ni murorete customer shenyu kamenya uhoti wao ndoiganaine uhoti ndoiganaine yes so riu netukite na bado turi na mugunda ungi kuria turendagia Mikuyu-ini kutwena phase 4 tureta national Mikuyu-ini phase 4 ni kundu kuguritwo bado na rate nene na nyambe njokerie aria majidora hindi wengi ndimacokerie ngatho tondu ni marespond na njira njega na mugunda ucio phase 3 ni turendi na turarikia riu twi phase 4 naguo bado no tutiongereire thogora ona maguta mahica tutinongerera thogora turarendio na 400 mana flat
mundu akagura between now na maybe by June ugiuka gukinya gatagati tukumwenderio na thogora ucio na tucoke thogora ucio ni inclusive ginya taito ko ti kindu kingi nguongerera tatirati tondu mundu tari wathi nashu mikoyo-ini ri neha nashu mikoyo-ini ri nashu by the way andu maigua nashu mikoyo-ini mageciria ati nitakuri ukabi no nashu mikoyo-ini iri Gikuyu constituency na secondary ni kundu kuragurwo na rate nene muno tondu ndire haraihu na Gikuyu kuma hau bare yo ya Ruthigiti hare Ruthigiti town ri ginya nashu hare SGR ni 11 km ni 11 km kuma haria kirieri kuma haria SGR kuma haria Gikuyu town ri kuma haria Gikuyu ri kuma bare yo ya kiria Dagoretti road just 11 km na ni were kirorami so far dia twirigaine ha dakwirie ni akito 80%. Ona atiriri mundu mugunda ni arona barabara ya Suswa ni ramiona we mugunda rakimiona ni ramiona in fact ona we mugunda-ini ri urakiona fire ni weria ni rona radio ya SGR house substation ya Nashu ni handu hakuru ni kundu kuragurwo na rate nene muno andu ni mambiti ginya gwaka migunda na igana atia utinangitie broch igana atia migunda no tutinangagia 50 by 100 cia 50 by 100 na tukaruta cia njega jihuru na tugekira beacons wega ni well beaconed migunda itu ni tuirigaga na ni koragwo turuteire taito okiagia kono taito yakio mundu muragera gutwarwo mutwaranaga ri hihi ithuĩ tutwanaga muthenya ungiuka Gikuyu ona thaici turari na hao uthii Gikuyu town nyumba ya Eureka Tower second floor ni gukora timu itu na nimegutwara mugunda immediately takidi uri atiri kogo ni handu hakuhi ko ni handu muratwara no muthenya ni handu hakuhi wajira ni kilomita 11 kuma Ruthigiti town just 11 kilometers kuma Ruthigiti no ye kukuothe no gikotio kabini kuu ni Gikuyu kundu guku uri ta njira ni kimundu agikana mugunda ucio immediately ni kundu ngigura na wake na wambie guikara na no ugure mugunda ucio ni tiri ni mwega ni red soil rich red soil ni mugunda yani wina actually tari ku mikoyo-ini ri ni migunda itari yarimu so ni mugunda virgin land ni mugunda uguthii wambie kurima immediately no korwo ukwe maciaro ma kiria urarima ni kundu yani kwega no ugure thaici u speculate uge ukwenda tondu mugunda ni uthii uki appreciate o hindi tari ungigura thaici ri a time like this next year ri ndina mugunda ucio ringi ugakofeshete 100% kana ona wakota utafeshete 100% we ukoro witemera hau weite ginya igana hindi wari hani twakuria ciuria ginya cigi horo wa muturira waku gitura ikarite Gikuyu makiria miaka 20 mara wokire Gikuyu tondu agiciarirwo Gikuyu niki wonete gigikura na ungenda mundu agae ukuria cio wa mbere Gikuyu ri it's an interesting town kana ni kundu kwega tondu wa mbere Gikuyu ni kundu gukura na rate nene no Gikuyu ni outskirts cia Nairobi tondu kuma kiria Westlands ko Gikuyu it's just 15 minutes drive haya ugima CBD ri ni ta 20 utai na jam uguo Gikuyu ri ni handu ungigura uikarage na urutagire wira waku kima gwaku muci rera ria kuri hana atia tondu na rera ndiro ni kendo mararora rera nario ni riega ni warm na ritihiu mamenya gwe kundu thio ugakora rera ni extremely hot ku rera ni warm na ni kundu gwikuraga irio wega koguo yani ungigura mugunda ri no ambie gukorwo kiona akoni kwenda kugura kurima no urime wega ni njirire ni muroraga uhoti wa mundu oka kwanyu office koguo mamba watutwara kundu kwina kuretwo Joy Gardens watera kuri 1.4 watutwara kundu kuretwo na shumiko ini watera ni ciringi 200 per plot wacoka njira ni kuri nengi mwina yo ya andura magenda handu prime muno prime makiria hau ni ha ku ni Gikuyu Kamago hau Kamago town ri along that Dagoretti road kana Thogoto Mutarakwa road ri twina mugunda turendia na 3.2 million 3.2 naguo mugunda ucio ri uhutitie rami murawita atia twitaga Serenity Haven Serenity Haven Serenity Haven ni handu ginya na mugunda ucio andu ni mambiti gwaka uhutitie rami ya Mutarakwa uhutitie rami ya Mutarakwa
gwiciria niguo ucio kore riu ni Thogoto ni kire ni iyo ni kire Thogoto road mugunda ucio uri along that road uri uri ramini kugona gabara ni ka mugunda na ni farajari ni farane nona nyumba icio rona icio ciakitwo mugunda-ini along that road kogo farajari ciakitwo mugunda-ini ni iyo ya tiri ni mugunda-ini na nä wakiona nä kå ndå gwake koguo yani uragura ugathie uragura ugakora neighbors magwetereire mai me ko na haha riu ni ho rami ri wacoka na thutha ri rami ni hweri ona chori ni oneka hau ona ngimirore hari ni kumiona ire ni rami ya Dagoretti road koguo farafara ya rami ni farafara koguo mugunda ucio uhutitie rami ura exit rami ukaingira mugunda-ini kogo na mugunda ni kimundu angikana guo no ndona ndi gwake of course ni gwake no wake nyumba yaku ya guikara nyumba njega no akiona nyumba irira ko hau na no ugure bado speculate no wake high rise kana ni controlled hau twakaga residential mostly no wijeroge ungikorwo ina mbeca ndungikigirio gwaka nyumba wendi tondu ku andu nyumba ungiaka ni kubeci mbeca nje ogo area ya ni controlled ko mundu enda gwaka muci wake ndagiakirirwo broti ugo ni gwandu menda kumenya na njira ucio radio ke 3.2 million riu he ka mundu agikiuria ikuringana ugo wake njira no wagweta no ekaga ni kugweta maguta ni mongerere maisha ni maritui ni muri flexible payment period plan kana mwendaga cash thini tugaga no nginya tukorwo tukiingira kiratu kia muguri mundu ngikorwo akienda mugunda na ndena mbeca icio cie hamwe ri ni tumaheaga payment plan ugoka wabici ukeyarie ukauga ukwenda kuriha mugunda atia na ithuĩ tutikoragwo tukihe customer to pressure wona wagura mugunda wona waigirira deposit ri kumania na hauri ya niyo twiraga ukwenda kuriha atia na taru ucio ni thigo kuna mutwaraga no mutware mundu utari na haraka tondu to muthirige mugutwara mundu no ringi akorwo ime na haraka ya guthi handu rucio ni thiguku rucio andu othe ri ni magoka tumatware ari ingi kwanja matakome mawira-ini mundu ringi ukoragwo anyitanite wira-ini na ringi muthenya uria angioneka no public holiday rucio no kena ndimutware eguka Ikuyu town oke nyumba itagwo Eureka Towers iri opposite Equity ona ungikorwo ri hau Equity Bank uhurire thimu ri uguka Eureka Towers ni ugukora kana ukore aria meku turutaga wira nao timu itu na woka ni gukorwo wi muci na reke juria ha Joy Garden iri ndera coke Joy Garden ringi Joy Garden wa njira atiriri haria ni fara haria yani no uguthiaga utari nashu no ndugukinya nashu ndugukorwo kinyite kure nashu Mikuyu-ini iri hau guo just opposite the police station ya nashu na wajira ni 1.4 million ni 1.4 na mugunda ucio ni witite mai andu ni moragia ciuria ni mwega muno witite mai uti handu mai mangirugama na tugacoka tuka witite mai na tuka grade farafara ciothe ni maramu no akimenya kuri mundu ugaga we ndagienda kuhingirio nginya ni mbura gwaka koguo ngiuka ri ungigura mugunda ri kwambiriria gwaka immediately desi thogora ni kugaidaga uria mugunda ohana thogora ni kirito 1.4 respect ni mugunda ati ndurandi gutinda ugicaria amenities kana maundu maria mabata social amenities ciiko thitima na mai cirio hau koguo immediately wagura mugunda ri ona ndurabatara ati maundu maingi akoro waka no ku drop thitima ni ta drop tukirio hau mugunda-ini he kindu ndireũria kingi uhoro wa mwana wa Gikuyu Gikuyu wanjira gukurite kuma riria wathire ni rona gukurite na uhoro wa nginya barabara na uhoro wa mithiire neighborhood hana atia mundu ndore guthie gukora kuni andu mahana atia ni guikaragwo atia kuhana atia ku wa mbere no njuge atiriri Gikuyu metropolitan tire gukora all the tribes ni egini maragura ku na magaka micii yao marathi maruma mawira-ini magithie maruma micii kwa magithie mawira-ini koguo neighborhood ya wathire ni secure kiria neighborhood na ni kundu yani nawe mwenyewe ugithie nduraigwa wina guoya tondu andu aria makite kuu ni andu friendly he kiuria ngiuria andu aria makoragwo ruraya ri no udiraga na watia tumeta diaspora andu diaspora tudira nao wega muno tondu ni tari ona ni hali tukore tukidil nao na ntumendeirie plot Gikuyu aingi matumaga andu ao ringi mundu arenda kuonerwo mugunda auka tukamutwara mugunda akona akaheana report then ucio turadili nake directly ona hayo report ri ithui
no kwambia twambagia process. Haya ya ndore makoragwo me ikundi tari kwa andu makoragwo me ikundi cia kanitha, ikundi cia boys club, atumia makoragwo mena gitati, no mende kwiguria mugunda unyitanite kana mugunda broti, no mote kumonera broti na mumanyithanie. Ni tumendagiria tariu ni ukoraga kuri andu marauga atiriri ni andu ta 10 marenda kugura mugunda. Na andu acio 10 ringira kwa mundu arenda ringi handu anginyitania kabroti gake, ithuĩ tu processaga documents citu ciothe tukamanengera ile complete magoka riu mundu akaneo taito yake. Uhoro-ini wigie kuri hari nitumaheaga flexible payment plan na nitwitikagira nginya bank financing tondu migunda itu project citu ciena taito. Yes. Iri mundu na taito bengi ni ngitikira guka hatari mbia. Hatari kindu kiria genuine. Genuine kiria document. Haya kiria kingienda kuyuria wanjira taru gutwara mundu ni njuke office na udirikani namba ya thimu mundu ahure na thimu ni 0716 28 1872 0716 28 1872 na wengi ni 0728 97 97 28. Na wajira office yanyu koragwo ku? Office itu Eureka Towers, second floor. BC04. Mundu agikora nda guthina mataturi ekugaigirwo ha nigetha ekore office tondu site mutwaranaga for free tutwarana for free nigetha njukeru office nigetha undu are ngone mugunda ri ndandro kari na mataturi nguga goigirwo ku ni stage kana stage yeko tutwenjeroge uruma na town igukaha commercial Nairobi town thiini ohaice ngari cia metro super metro NNK sikuige Gikuyu town. Namba cigana ngari? Namba 105. Waigu Gikuyu town. Waigu Gikuyu town ri kumania na hau haria stage iri. Ukuigira o hanini uke haria Equity Bank no tuhure thimu no ri hau no direct nginya uri guka office gwitu. Yes. Okay, kuko na mundu akigwa ni ora ahure thimu iyo. Tukumugira nitugutuma mundu itamugire haria ari na areho nginya office. Haya, site wajira mutwaranaga ri? Site tutwaranaga o muthenya. Kuma rucini rwa thaa 3 nginya hwaini wa thaa 11. O muthenya. Koguo ni kundu no kuringana na wanjeri ari ona no hanyukia andu thaa ici na thaa 5 ningio hanyukia ngithaa muganjo hanyukia to tiara. Tiara ihu ni handu tuthia ona maita matatu na mana. Muthenya. Tondu riu ni handu hakuhi muno. Ungika mathabu ma guthie na kilomita makiria ma 50 ikindu 10 ni dakika cigana? Ni dakika nini muno na ngari. Ni dakika nini muno na ngari. Then koguo ni handu ha mutwara ukamuhe time njega ya kwirorera mugunda ugacoka ukamucokia. Then ndikumania na hau ungikora ngi ugacokia. Haya, kiuria kingi ndenda nona kuguo the watutwara ndio tutware Kahora in summary. Twambirie na Joy Gardens na thogora na ngira mundu angithi kuona mugunda. All right. Mugunda Joy Gardens we Kikuyu Kamangu ni mita 200 kuma bara-ini no rekirwo rami ya kuma ruthigite guthii Suso na barabara iyo na mugunda ucio ri tugahite plot ya 50 by 100 tukarutira okay taito koguo woka wachagura kiagia turakunengera copy ya taito gathi gwika search ugoka riu ugeka ate ukariha mugunda migunda itu ni 50 by 100 tugahite nitwikirite faranjari wega tuka grade wega koguo yani ni kundu yani onoroka ukaigua kenjo nginya na kwambia gwaka immediately ucio wa Joy Gardens nitwirigite ni pesa cigana tukawendia 1.4 na nitwahe na flexible payment plan ya nginya mieri 3 nginya mwaka. Okay. Yes. Haya ku nigo tutwarite nashu na ku twina mugunda uria tureta nashu Mikoini phase 4 na guocio tugaitwa nacio plot ya 50 by 100 tukarutira title na icio twendia nacio 400 na nituga kaingi tukuga atiri ndukaigua gitigira ungikorwo wina mbeca itakinyite 400 na no renda mugunda ri ukawa bici ithi turi flexible ni tugwitikiria uri hagio kahora nginya wigwatire mugunda. Aya tugacoka tugakorwo twina mugunda ungi tureta Serenity Haven na gucio wikama gucio Gikuyu no tugenta Gikuyu to ni kindu 7 minutes drive kuma Gikuyu town no ni ramine ya Mutarakwa na gucio trade ya kia 50 by 100 na 3.2 na ni cia na cio tuteire farajega jari na kwina thitima mai na indo iria ciothe mundu angikorwo akibatara.
Na ni 50 by 100. Migunda yothe ni 50 by 100. Migunda itu yothe ni 50 by 100. No ngikorwo kienda mugunda munene ri tutingiaga ku kogo inyu mitakabuni ya Dreamland Merchants ni muroraga mundu hoti wake wigana atia mukamenya mugunda mukumuhe kuna oka office. Exactly. Ni mundu turoraga hoti wake na ningi wedu wa mundu Njoroge tondona no korwo ina mbeca no ndurenda kia mbeca nyingi tondu rindi ningi ni ongurite no gaka ningi urenda handu ngigithia within kahinda ga gukari tondu uigithia wa migunda ri tumitaga land banking no ugure mugunda umuthi wetererie ta mwaka umwe kana miaka iri ukawendia at higher value koguo migunda itu ri tuko tuchagurite migunda ikundu kwega ati no ngigura umuthi wiciria ati ndenda gwaka ndenda ukawendia ta 2028 wakora ukifeshi more than 100% ya uria wagurite. Haya kia mwisho ndenda undirikanie namba yanyu ya thimu kuria mukoragwo na mundu angenda guthie kumuona angika atia. Namba itu ya thimu ni 0716 281 872 na tunewegia 0728 97 97 28 na ugenda gutuona ugukai kuyo town nyumba itagwo Eureka Tower second floor room BC 04 ni branded wega no insist waigira entrance uge urenda kwa Dreamland second floor dugato wasiyo getheji wasiyo getheji exactly na marore niwe marore monene ni makora ito ndo thiko ni kwa gire turi anime mundu no akire ugege ni tuma nayo kamwira aca ni nyonire getheji ndimonire wega getheji ndimonire wega na ndenda gwake wabichitu ni branded wega Dreamland Merchants koguo kadi na iriga your party shot on madam itini mathira goda kuga ni thank you kuri eroreri othe Ainoro TV na Ainoro Fraternity ni gutwitikira na gutuhe gutwitikira magatwenda ana magatwitikia na ithe tugatuika ehokeku kurio na tutihinde tukama let down. Yes, thank you muno mundu gwitwo CEO wa Dreamland Merchants na wathi ugethie director Regina nigumugeithia muno ni atwiroreire nigwa na mundu gwitwo Alex na ndigirigana ni kuithia murata wakwa wikuria US witagwo Peter Njuguna etagwo akora kuria Seattle ni muigithia nigithite na Dreamland hinda inene nigwa yes asante tuma thini wa studio na mundu gwitwo Erastus Githinji ni CEO wa kambuni ya wendia wa migunda itagwo Dreamland Merchants Limited umo memerekia murihire na ikuhe namba ya thimu ni akwira uri ungioneka na ni akwira nginya tarucio kwa muthenya wa thigukuri ni ena kanya kega wina kanya kega ga gutwaro utari na haraka nginya thio kimenyaga nginya Gikuyu na kuone Gikuyu uria ihana hano tugutire tabaraitu ya muthenya umuthi ya Inoro Rucini handu ni Kamau akangethe na timu ya Inoro Rucini tidia wega Ngai enda ni tuona na muthenya wa Thursday tondu rucio kiri muthenya wa thigukuri itagwo Eid al-Adha tuona muthenya wa Thursday ya tabaraitu ya Inoro Rucini tidia wega no rori magukumia. Your Fanikisha journey with Equity today.